the mwena wa Ndia Kirinyaga County na njukite gufura relief iria ihena goni thirikari ana nituwe ati tukoretwo na shortage ya irio na hindi ria ndahoire deputy president na njire ni andu makirinyaga ni mamuheire support ona munia gukorwo akimarura koguo irio ici turahena ndio muthu no tukorwo tugithie Gĩcũgũ tukorwo tugithie Mwea tukorwo tugithie Kirinyaga Central Orange turakorwo tugitarget andu aria akuru na andu aria nokorwo menda privilege in the community turatargetia andu ta kinde ngithano na irio ici uturenda uthani cia thirikari na nituwe ati na thina ni ndio wa kimera na thaa ici ona turacokia ngatho ni thaa ici ni kuraura na andu nimekuota gukorwo makiona magetha irio ici turaheanania no tukorwo tukithie mwena wa Gĩcũgũ mwena wa Mwea na mwena wa Kirinyaga Central ndiraciheana Kirinyaga kiothe uturenda ikire last time au ndirari na deputy president ira kuri mwena wa Thika na ndiramwira andu makirinyaga no marenda uteithio wa irio ketha tugerie kumakushon na nituwe thaa ici nginya economy bei ya mutu iguru guta mateithio no ni tukuota kumasukuma aniru ni andu manyitiririe thirikari ino ya Kenya Kwanza thirikari ya Kirinyaga na andu makirinyaga ni merutiririe wira tiandu igota mathina mbere na kurima migunda yao na kuhanda na kuhakikisha ati ukorwo thaa ici twina rainy season ni mareka kindu twitaga rain harvesting ketha at least tugerie kukushon wagi wa irio hindi ya gwakorwo na shortage ya wambere ni gucokeria ngatho muno county women rep nindu wa kuona ni wega athi kuria obicini nene cia deputy president na president mabwera andu maitu irio ni borwa mauku gitu Kirinyaga tukoretwo na kiangazi kinene pio na ria tubetwe wakwa ni mboco kana mucere kana kiria kionde maratwitiria andu to kuria kutheri mariaga amwe ni maretigeria na magakorwo tukibanda indo icu no umunde ona tukiwa ndi mukenu ndoka ukondia tondu ni nyumete mwana Gĩcũgũ na negu hakikishe ati cikigawa ciandia ona cia Gĩcũgũ no ciratigara kiogu ndenda kwira andu ma Gĩcũgũ ona ithu matare na twarikia mwena no tuka mwena ucungi na no mboe county government ito na tondu tukoretwo na mbeca nyingi pio makire ma milioni 470 iria cietagwo wezesha programs iria governor wa Kirinyaga aguragira andu tukurwe iria aguragira andu nguku ndingi muria governor mbeca icu kai utangigurira andu mbegu na tondu mbeca ni tubetwe thirikari nene tutigio na koni milioni ta 50 tugurire andu makirinyaga mbegu tuthi tukabande to kwina kabura kanini na nginya mweri ucio ngirira turoka gwika ati to budget turabituke mweri wa gatandatu tuko tukiga kigina ni nguko ngitetera kuria mbunge na wakwa ni mekundikiriri no mboe twikire mbeca tugurire andu mbegu na niguo ngikwa ni tukubeo fertilizer ni senator witu na thirikari itu ya national government toria wi kuria Thagana fertilizer ucu na ithu tumagurire mbogo tukwa twatethia andu maitu na thirikari itu ya county ni ndiraboya budget na turakwa tukithondeka ya mweri wa gatandatu no twikire milioni cingite 10 to twina marori maingi biu no munde turathibara kibiru giku round fertilizer uria PS araboirwo ni senator kama Murango menaga ceri mako makiretera arimi mitu makawa wakwa ni mbeca ta cia maguta na ngari twina nyingi biu fertilizer uri Thagana utige kare ku tondu tiri rathira urokuria waretirwe NCPB na tukwa tukiretera andu ma Gĩcũgũ fertilizer tukwa tukiretwarira andu mamwe ya fertilizer kundu kura gukubi ta guku kwa DCC kana ACC na tutware nginya kwa macibu na niguo